kiratha na mundu gwitwo ndagitari Nyathi wa Kibio tutariria wega muno makiria tuikaraga thi tugatereta na tha ici turenda gutereta ciegie mundu gwitwo kamwana kana kahii kana ndigithe kihi nigetha ituike mundurume ungihokerwo family ungihokerwo bururi ungihokerwo maundu na responsibility na nindereti irabatarania muno makiria ihinda-ini riri na twiyurie ni hakoretwo na mathenya where are the gaps na gutire mundu ungi mwega wa gututeretera ndeto icio tiga mundu gwitwo Reverend Doria tukinyitanire nake. Good morning, Mr. Stephen. Good morning. Ohoro waku? Ndi mwega muno. Niguo. Ni ngocokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni undu wa kuhe mweke uyu. Niguo. Kuria wauma ni kwega? Kuria andu ni kwega. Gwi thayo. Kwina heho na muheani wa heho nowe urehaga urugari. Ndakwira. Season ciothe ni ciake. Ni ciake. Ithuĩ ni tuikare uria riu arenda. Yes. Karibu sana. Asante sana. Gakena muno ni ukorwo twi nawe thiini wa ikereka riri. Ona riria producer wakwa mucai arandumire nderetio ndamwira oh wow what a topic. Tondu gwiciria ni rabatarania no mbere ndaya ri ni njui ngoga nyingi na niwe ungihota kwitamburukia koguo mageithie no gitu kwitamburukia thini wa kamera iyo. Thank you. Jetagwo Doria Stephen ni nyenda Jesu tondu ni anjigwirire tha kinjohera mehia ndungataga na kanitha wa Presbyterian wa Afrika irathiro niguo PCEA mahinda maya ndiratungata thiini wa Presbyterian Nairobi North pale cia mwihoko kuria ta uguo woiga hetwo responsibilities ingi cia gukorwo ndi the presbytery clerk kwa ihinda riri na ni ndi mutumia na ni anjira ndi ngugeithie na ngeithia thikiriria etagwo Wanjiru niwe njikaraga gwake niguo ikara gwake njikaraga gwake na ni njikarite gwake kahinda kwari gwakwa tanoka ni gwatikire gwake no riu riri okire athiri akigaruraga maundu riu ona andu aitura metanagia kuu nawe andu hakutania nani na no wega riu nowe witanagio nani no maundu macio mangi mothe nginya ciana ri citanagio nake niguo na he mundu ungi wanjira ngugeithio witagwo Philip Murimi anjira ni muyaine ati ndamugweta Nigumumenya. Okay. Yes. Aya. Thank you. Karibu sana. Ndona ukite withaite na notes. Ndoka nigetha ungenjira thome handu ri kana ingiheo mweke ri ndigakiage ha gugithoma. No kuguthoma ciothe. Niguo. Yes. Niguo. Na ndereti no ina afata muno makiria especially andu amaraigwo ruthiomi ruto. Kenjuria hi ni undu wa context purposes. Kihumo giaku niku thiini wa Central. Ndaciarirwo kuria Mathira. Nyeri. Mathira ma githomo. Mathira ma githomo. Na handu hetagwo Magutu location gatura getagwo Gaikuyu. Na ngiciarwo ni mutumia wetagwo Hiuko ari okuo uyo niwe maitu niguo koguo ni urataukwo maundu maria turona thiini wa gitaro giki gitu ni ndirageria gutaukwo undu uria ungituma ninge ndaukwo ni gukorwo ngoragwo na andu wira wakwa kuma the year 1997 ni andu-ini na he cukuru wetagwo Andu-ini University na koguo Andu-ini University ndirikagio na ndihanagirwo certificate no ni hari maundu mundu athia akionaga akiobusabaga akionaga uria kuraikara koguo no nyonete andu maraciarwo kana maciaritwo thutha wakwa na ngona uria mara transit thiini wa gutuika mundurume na rira tukwaragia na mucai hau nja ni ngumwiraga is not just a boy becoming a man, no, it is distinguishing a male from a man. You can be a male and you're not a man. And you're not a man. Kuno koro we gender no ndugitwo muthuri we riu ni wagite nduregia na maundu maria mangituma tugwite mundurume kinyi maundu mau ni mari no tungikurora ri ni uroneka kega giaku ri you have a penis but you that have, is it. Yes, that's it. That's what is making us call you male. But you might not necessarily be a man. Koguo he maundu mangitigithukania boyism. There are people who are 40 and they are still boys. Still boys. Yes, they are 40 and they are still boys. Yes. So there is a difference between growing up and growing old. Ni hari na gitigithukania kinene muno gia gukura kuongerera miaka
na kugimara reke tuge no kugimara no ni kugimara ni kuri maundu matigaine mundu agimaraga ciugo ukagimara meciria ukagimara muonero wa maundu kou nikuo kugimara kou nikuo tondu gukura no urakura gukura ni natural gukura ni natural no ku grow up ni intentional no nginyagia ugie na maundu urenda wikire effort yati nie maya nimo maundu maria ndikaga uguo niguo mundu agarurukaga agathii agarurukite akionaga ino niyo njira iria ngucoka guthiira uguo maundu macio ma mundu uragia na ku grow up nimo matumaga mundu oime kwa nyina nyumba atari mwire miaka yaku riu ri ndiragwitikiria uingirage ati mukiragie no igeiro tuirio hau na gakuniko. That is it. So maybe is to say that that intentional effort ni weraga thiini wa andu aria riu turi nao rika riria riri kuo nigetha akorwo ni aragia na intentional effort ya kwenda kwi distinguish kuma mathagu-ini ma ithe kuma mathagu-ini ma nyina kuma mathagu-ini ma sisters ciake nigetha ambiririe gutura na uturire wake na acokio ime kuma kuri ihe icio ingi tondu mundurume no nginyagia ningi etikire kuma kuri boys ndirenda gucieta boys nigetha ndigaciete ihe tondu I have my boys even now you know. I still have a group of my what I would call the boys no ni hari undu njagĩrĩirwo ni kwi distinguish gwitigithukania na boys icio tondu eventually ni ndigwakwa ndina ithe wa ihe ingĩ nacio ndirenda guform ituĩke arume mena gitigithukania. So it is a wider debate. It's not just yes. Keguria atiri tondu riu tukirora taito ituri ni raising koguo ni kurera ni gukuria gukuria koguo ri ha turakuria ri niho turona hena mathenya tondu utaramu ingi mana ikaria gitikuma njira gatiriri monkey do kaingi ciana kana riu riria mwagia mwana wakahi agukura akionaga ithe angikorwo ho kana aria angi makimurigiceirie mena figa ya ithe ni hakoretwo na gap hakinya ni mirerere-ini kana ukuria wa imwana nigetha cituike arume we ni hatuorire kana maundu ni matiganite gap iyo iri conceptualization gitu kana uria tutauraga undurume ni toguo ngukwirite andu imwe ni matauraga undurume ati ni gukorwo mundu ena capacity ya gukorwo ena kiga kia undurume it is the first gap tondu matuko maria ithwe twakuraga nie ndamenyire baba ni wega njuge uguo ndi 35 years of age. I was already my own father. I was already a father to 3 children. By the time I saw my father for the first time. Niä ndarä baba wa ciana ithatu niguo ocemanie nake nigetha ndimuone ria mbere. So I was past 35 years of age. And na riria twakuraga ri I would still remember ati no ndari mundurume no hote kuga ati ni ari undu na ndarerirwo ni cucu no hote kumenya ati ni nderagwo atumia ni mahotaga gupass undurume he maundu mapasaga we makerwo ta mari moru no ndireciria mari very important atumia nigetha agikurera ahote guku distinguish emotionally kuma kuri mwana wa muiretu na mwana wa kahi. That emotional formation ikoragwo na atumia nio mapasaga kasha ti arume. Really? It is women who pass kasha nio maikaraga nawe maita maria maikarira na mamu wanyu nimo maingi agakwira haha uguo baba wanyu akwaragiria 10 minutes horo cio gathira mamu wanyu akwaragiria rucini thaa 8 hwaini mukiria uguo no ngienda kuririkana maundu macio no umenye ati andu acio mareretwo hau kabere baba ao aingi makoragwo makiruta wira nja ya micii away from home ni guka mokaga once a month or maybe once in 3 months no andu acio no makurire mari arume na ni mari gitigithukania kionanagia undurume wao muno na ti kuga maikarire na maithe hau o muthenya koguo ni hari kaundu kariho
kama na acaga koimite na mami wao o ene. Okay. The other formation yari cukuru. Okay. Kuria twathiaga cukuru. Cukuru icio no hari maundu cia turutaga. Yet arutani aria ingi mari atumia. Okay. Kuma tene nathari. Oh yeah. Most all nursery schools. In fact, it's not most. Those days it was undu cio wonekaga uri odd. Gutire mundu rume ungionirwo agithomithia cheketea nathari. That was unheard of. Wari wira wa atumia. Lower primary entirely Kimari atumia. You know, so it is not about what the formation of women. Right. No, it is the way culture has changed, the way information ikoretwe ikineganiririo horo information yuri ikoretwe igithie, and eventually riu andu ma migrate ri ureri ugishiftwo kuma kuri aciari entirely ugitigirwo andu angi. Koguo riu andu aria marakura riu makoraga na aciari eri matariho meho no matiriho. Yes, they are available but they are not present. They are not present. Yes. They could even be present without presence. You can be present without presence. Nduraiguika na nduramenyeka. Na ni thia gwakwa nie mucie ngaikarira giti ndi hau. Ndi hau. No mundu wothe thimu-ini. Matiro na tawo ingirire. You are present. But that presence is not felt. Yeah, it doesn't make a difference. Ati baba wanyu ni ingira. Yes. No ri ugitara tene. Baba wanyu okari. That presence ni kufirwo. So umuthi no ukorwo ri present without presence. Yes, you are not felt. So what I think is the first step that we need to deal with is to rethink our vision. Mwiciririe witu ugaruruke. Na ungejitikiria riu no thome kamuhari ga kirikaniro kuma Korintho karia koigaga ati hindi ria ndari mwana ri ndeciragia ta mwana no riu miaka ni yathire ngikura ikoragwo ri wa Korintho wa mbere 13 kamuhari ga 11 koigaga hindi ria ndari mwana ndaragia ta mwana ngeciragia ta mwana na ngataukagirwo ni maundu ta mwana no hindi ria ndatwikire mundu mugima ngitigana na wana hari uhoro wa maundu matatu. Hindi ria ndari mwana ri undu wa mbere ndaragia ta mwana koguo kindu kia mbere gia gwiciria uhoro wa cio ni mwaririe. Okay. Mwaririe witu uhana atia. Ni kuri riu na gitigithukania kia mwaririe wa boyism na manism. Mundu gukorwo ari mundu rume na ngeciragia ta mwana ni kuri na mwiciririe uri na gitigithukania. Mutaukire waku ri naguo ri ni urataukwo undu uri na gitigithukania. Koguo tukwambiriria na mwaririe mwiciririe na uri otaukagirwo maundu. Koguo ngikorwo mwaririe waku ndungigwitikiria warie hari arume mariri, you are still a boy, you are only a male. Aiko mwaririe waku ndungikuhe ithia gitio ni you then hena kaundu kena gitigithukania, hena utingiaru. So that is the first thing I would say. You check your words, you check your thinking, you check the way you conceive things. Mwaririe wa mundu wina manism kana udurumeni ni mundu igwo nikori acungite ciugo ciake maundu mari aroiga kana arariria andu ake kana arariria andu angi ti uri wa kurumanaga uguo ni agirirwo ni kumenya haha jagirirwo ni kuga atia kana haha ni ha gukira haha ni ha guthikiriria na he hindi gukira ari kwaria oya hari hindi gukira ni uraria no ndurari ndugite undu no ni uraria ni njui ati ni no ndore ciana ciakwa na imenye uria ndoiga na imenye ni ndaciariria no ndino igondo ina ndire mundu ndariria no maitho makwa no uria ndamurora ni iga na ni hari muthikiririe wa kwaria uria ndirathikiriria tondu no wega tumenye riu ningi uri mundu rume urariici ciana turariiza very different generation. Tieria tithue tweragwo nimesema
nĩ mara studio ciũria ũrĩkagia kũmorĩria makoya guoko rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ mũkataba nao ngĩaria rĩ mũthikĩrĩrie no ndarĩkia rĩ mwe guoko mũndũ ũgĩkorwo nĩ na kĩũria rĩ nĩ oĩ guoko nĩ maroria nĩ makũria ciũria nĩ makũria matingĩtiga gũkũria no nginya makũria. Okay, koguo ũcio nĩ mwarĩrie cunga ciugo ciaku menyerera ciugo ciaku mwarĩrie waku niguo na of course ciugo nĩ irĩ hinya mũno na mũthuri mũno makĩria tuge he mũtumia wake aikorwe nake rĩ nĩ akaga no ake na ciugo na no amomore rĩu nake mũthuri nacio ciugo rĩ no ciunjuge cũcũ anjĩraga atĩrĩrĩ ndĩmenye mũriũ rĩrĩa ũkagũrana rĩ mũndũ ndoinjugaga maĩ marĩa arĩcoka nyue so rĩu anjĩraga atĩ ngendirũ atũmagĩra gĩkũyũ kĩrĩa gĩa thĩinĩ ũgĩikarania na mũkaguo rĩ ũmũmenyerere ũrĩa ũngĩmenyerera gathima gatakũbatara kunjugwo tondũ no horĩcoka na gathima rĩ koinjugagwo na ciugo kwoguo woinjuga we nĩ ũrĩnyua mena munju woinjuga rĩ nĩwe ũrĩtaha mena munju wakamenyerera rĩ nowe ũkũnyua matheru kwoguo ciugo rĩ andũ acio ũraikara nao rĩ ũikaranie nao ũrĩa ũngĩikara na gĩthima rĩu no ithima ititũraga kwoguo rĩu no ngĩgeria kwĩra andũ ũhoro wa gĩthima gĩa gũtaha maĩ matingĩhota kũmenya no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndũĩ nĩ twathiaga gĩthima-inĩ gũtaha maĩ nĩgetha ũtahe maĩ rĩ no nginya ũmenyerere ndũkoinjuge tondũ woinjuga ũkua maĩ mena munju. Rĩu nacio ciugo citũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya haha rĩ nĩ ciugo irĩkũ ikũhũthĩka. Tũkĩhe rĩrĩ he mwĩcirĩrie tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ we of course nĩ ũndũ wa ũtongoria-inĩ nĩ ũcemanĩtie na kenjeciĩte ideologies kana he maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ aform mecirĩrie of course nĩ kũrĩ gĩthomo nĩ kũrĩ mĩikaranĩrie nĩ kũrĩ mĩrerere na ũndũire hakinya nĩ mwĩcirĩrie rĩ mũndũ magĩrĩirwo nĩ kũbalance maũndũ mau mothe na njĩra ĩhana atĩa tondũ thaa ici kwĩna modernism nĩ tũthomete nĩ kũrĩ na kenjuge dini kana kĩrĩa mũndũ uciano wa mũndũ na kana nĩ Ngai kana nĩ ũrĩa hoyaga kana nĩ ũndũire na ũgakora he kaingĩ na nĩ ũkũnũga ikondahĩtia mũndũ kana nĩ twetendaga kũgwa mwena ũmwe mũno tukaga gũkorwo na balance mũndũrũme nĩgetha separatwo na boysm agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwĩcirĩrie hana of course that's not cut for all but hitũ paintere mbica ĩyo ngũheana illustration na mũtwarithĩrie wa ngari nyambĩrĩre na maithikiri mũndũ kĩhĩrĩ kana mwĩthĩri achievement ĩrĩa nene mũno nĩ kũmenya gũtwarithia mũithikiri kũbalance mũithikiri ũcio nĩgetha mũithikiri ũcio no nginyagia matanga macio mabalance in a particular way rĩmwe rĩrĩ mbere rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ thutha rĩmwe rĩrĩ thĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ igũrũ na kũgũrũ kwa mbere na gwa thutha parts icio ciothe no nginya ibalance na mĩrukĩ ĩkorwo ĩho ũcio nĩ no achievement ya mũndũ rĩ nĩ gũtwarithia mũithikiri mũndũ akũrakũra rĩ achievement nĩ kũmenya gũthondeka banja yatũrĩka mwĩcirĩrie waku gatiga o kwenda kũmenya gũtwarithia mwĩcirĩrie waku rĩu ũgarũrũke wende kũmenya gũthondeka banja wathiathia rĩ ũmenye ũrĩa mũithikiri ũgĩaga mbeni ĩrĩa ũgonyokaga ĩrĩa ĩtũmaga ũgonyoke wage kũnyita bureki wakũrakũra mũithikiri ũcio ũmenye ũrĩa ũngĩhinga bureki ũngĩkorwo ũtarĩ na bureki no wambĩrĩirie na kĩ na kũmenya o kũbalance matanga na gũthiĩ no wathiathia rĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthiaga na mbere no wakũrakũra rĩ nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa parts icio iformagwo ũrĩa nyororo ĩthiaga no he mũndũ ũtũraga atwarithagia mũithikiri ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga gũtwarithia mũithikiri kuo mindset nĩ cenjagia mindset ya mũndũ ũcio ndĩracenjia mũndũ ũtwarithagia ngari nĩ amenyire gũtwarithia ngari no ndarĩ eciria atĩrĩrĩ ngari ĩno ĩthiaga atĩa betiri ĩngĩthũka rĩ makanga maingĩ core nĩ gũtũmĩra that illustration na ndĩramĩtũmĩra ngĩmenyaga niĩ mwene hĩndĩ ndarĩ ikanga no makanga maingĩ rĩ maragia ũhoro wa decoration ya ngari na the music system
decoration na music system ucio riu ni uhi you know ucio that is boyism tukirora riu gukura yes manism ri iciragio horo woria this ngari eno emuvaga atia you know you go beyond uthaka wa ngari uria decoratetwo na music ugathie into ngari eno niki how does it move, how does combustion in the engine happen, you know nigetha ngari ituike ni ra move ri how is this engine formed that is now having different kind of mindset ucio riu ni undurume koguo ni thiaga ugikura meciriria yaku na mionere ya maundu no iracenjia no ungikorwo uri ati forte uraririria uhoro wa music iria ngari-ini tukuonage na ngari ati kiria urekira muno na wikiriire ni music uhurage na ngari igithie na guku bara tikiria kiraga bade dudu ya rwimbo na kugeria kumigemia na kumikira yundu uguo you are still a boy, you have not transitioned into a man level. Yes, in terms of your thinking, because in terms of your thinking what is more important now is the engine, the parts, you know he maundu mangi ma bata wagirirwo ni gukorwo ugikirira makiria uhoro wa utauku ri ngwenda kwaria uhoro wa the vision kiroto na nituguka niguo tuthite na mbere wega tukinterera mundu gwitwo Ndoria tukeria horo wa reverend tukeria horo wa guthutukania mundurume na undurume na kana kuma kwi boysm nigetha mundu atuikenie tu mundu na ni ahokerwo maundu ni ari horo wa mwiciririe ni ari horo wa ciugo na ru tukora kindu gigwitwo kiroto kana vision na ndikwenda aumeha atatutaririe misconception iria ciekuo thaici cia mundu gwitwo mundurume na maundu maria turona tarimo mekireirwo you know maria mara define a man but in real sense mautimo maria madefinaga mundurume kinyi kumania kuri ekendimwite a boy na tugithi na mbere dikana kunegeria hara thini wa star 317 hash ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura box number 1 all the way to box number 5 no gakorwo ukioya mbeca cio ihau thiini ukehotanira na dirikana no ukore ginya ciringi 500 tugukorwo twina muhotani witu wa kana kahinda gatari kuraya star 317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings icio nicio ngihotanira na ugakorwo wina shekeri kana gathanduku kena shekeri iria ungikorwo ugikihotanira we mwenyewe na ukorwo muhotani witu wa kana otugithia na mbere guku thiini wa Kameme TV tuna ndereti njega muno makiria ya kindu gigwitwo guthutukania undurume na twiro mundurume to kiga simply because ni waciarwo wina kiga na waciarwo wi mundurume kana wi ka boy tigo twika ati hindi no atwika mundurume asha no twiro twina mena 40 years but tire yarume ko it's not about a matter of age hena maundu maria ki magene kuona magene muturire utumaga andu by the way andu makoragwo magimaragio na ihenya ni muturire taria they have no option they have to kogimara kana they grow up they don't just grow old ma grow up very early very fast ni undu wa itumi tiganite economic factors social factors na rimwe makagrow old no gwire ungicemania na muiretu urereirwo Kibra with all due respect at 16 years muiretu ucio maundu mari oĩ no akorwo oĩ maundu maingi gukira mundu uikaraga buruburu ari na 20 environment ni itindikaga mundu igashape mundu na njira tiganite he hindi nderaga andu ati the city will be ruled by the rural boys yati town ino ikarurwo itongoragio ni andu aria moimite gicagi iyo na riu no urore andu aria mari wathani-ini around moima gicagi matiumaga guku tondu aria me guku matire the mental capacity yao ni agaga gutuma matuike hard there is a hardness kumio ukaga na thina no kumio kurimwe hari umu ukuraga umanite na kuria mundu akuriire mundu tari wathie ruwiri gutaha mai-ri ndangihota kumenya uhoro wa umu wa gukua mutungi wa mai no riu ungithie gicagi tha icio thio Murang'a oro riu no ukuona mundu ukuite mai amarutite o kuria kianda akuite na mugongo. Do you expect to see it anywhere near Buruburu? No. It won't happen. You know, I'm just using that as an example. So ona gukurerio kundu ni kuratigana na ni gutumaga mundu hihi agimare
akure agie na ku grow up na ihenya. to ku grow old na hari andu mathia rĩrĩa ndĩrarĩria anake a high school ndĩmera mũndũ no aingĩre form 1 oime form 4 na tofauti no atĩ nĩ akorwo akinyĩtie mĩaka ya kĩbandĩ ndarĩ ũndũ agerera hau gatagatĩ-inĩ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũthiaga cukuru na nĩ akahĩtũka igeranio no ndanyitire concepts. There is a huge difference. Na mwĩcirĩrie ũthiĩ ũkĩgarũrũkaga. Koguo ũkugĩte ũhoro wa factors na hii factor ĩmwe ingĩenda twarĩrĩrie nĩ ũrĩa ngugĩte. Let me put it na gĩthũngũ njĩra tũkuga na gĩkũyũ atĩ boys will most probably watch the screens. They are interested in the screen. Men are interested in the vision. You are looking for a vision as a man. As a boy, you are looking for a television. Okay. We boy re. We haha. Ugeciria uhoro wa screen. The television screen we hau we mubira-inĩ ukiona mubira. No he mũndũ ũngĩ a man urageria gwĩciria mubira ũcio nĩ kĩĩ kĩngĩthondekwo ho. Mũndũ ũrĩa ũthondekaga tournaments na maũndũ marĩa mangĩ ndakona mahinda ma kuona mubira. Ndakona mahinda ma kuona. Which is also still a good hobby. Okay, once in a while. My interest is the teamwork. Nigiona mubira okay, urarora kindu tofauti. Ndirarora kindu tofauti. I am inspired by the teamwork. Okay. How you pass that ball. Nole mararuta wera as a team nigetha yes. Ndathie hau mubira-inĩ ri I am looking more than the field. Ndirenda kuona andu acio angĩ na andu arĩa managĩrĩra mũno. Andũ arĩa managĩrĩra mũno nĩ arĩa matarathaka mũbira. Na nĩo marĩhaga moke kwanĩrĩra. Well, no, ndikuwa kumatethera. Let me bring this angle. He handũ ndĩronire ndereti irarĩ ho atĩ kaingĩ andũ maingĩ hobby iria menayo rĩ they are very limited hobbies and they are ekejiciete hobby itarakũria tondũ nĩ hinya mũno wĩigua rũme marathiĩ hiking nĩ njũĩ nĩ kũrĩo kana marathiĩ gwĩka kĩũndũ out of the way kaingĩ nĩ mũbira na mũbira of course ũtwaranaga na indo ta na njohi na hiki ndigire atĩrĩrĩ maybe it's a hobby ĩrĩa it's igũmiuga atĩa ndiroiga nĩ njũru but what I'm saying nĩ atĩ you can be in the field no urarora kindu tofauti. Yes. And you get a vision. You draw a vision. You are chasing a vision. Mũndũ ũcio ũrathaka mũbira they are chasing a vision. What are you chasing as a spectator? Are you just chasing the ecstasy of the moment? Uigue wega na ukene no hore ruhi na ume na mugambo na ndakũhe illustration ndakwĩra andũ arĩa maingĩrĩte field rĩ kaingĩ nĩo makorwo marĩhĩte na nĩo manegenaga mũno na gũtirĩ mũndũ ũrĩ matambũra ona mũbira ũngĩingĩrio rĩ so we okuma na kĩ in this game of life. Let us now bring it to life. Are you a spectator? Are you know, do you participate in life? Nĩ harĩ ũndũ ũreka ũndũrũme nĩ gũ-participate thĩinĩ wa mũtũrĩre wathiĩ gwaku woneke hena maũndũ ũra-participate thĩinĩ wamo ureka thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ harĩ maũndũ marekĩka na nĩ maroneka so reke tuone kĩroto kĩrĩa ũreka atĩa ũratindĩka ũrathingata wita mũndũrũme reke rĩu mwĩta mũndũrũme in terms of vision na gũtuĩkaga nĩyo vision carrier na rĩu rĩrĩa ndĩretie by the way rũme mũrĩa athindĩke nĩ gũthindĩkĩtwo tondũ ndĩronire handũ o gũkũ mitandao-inĩ ngĩkĩrakĩra midada araigaga atĩ potential tutikethe potential twethe kĩndũ gĩtithĩkĩte hanini tondũ kaingĩ potential nĩ ĩrahĩngĩca mũndũ tondũ he mũndũ ũkoragwo na vision no ndakamĩrehe into life ĩtũraga thĩinĩ wa a vision the same thing so nĩ hakoragwo na ũtiganu wa kũmenya gĩkĩ nĩkĩo kĩroto ngũkĩrehe atĩa family yako tũgũkũra atĩa tũkuma nyũmba ĩno te tũthiĩ area ĩngĩ you know that is tondũ nĩ kũrĩ gũkorwo na kĩroto yes but nĩ gĩgakinya karatathi-inĩ na gĩkinyanĩre ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ no ũkorwo na kĩroto na wĩtĩkĩre gũgĩthingata na gũteithio wega
uri no challenge iri riho ni ati mundurume agia na ka achievement rimwe ni agiaga na mwitio nikio kindu kiria most arumeri manyariragwo ni indo inya ni cucu wanjirite ati manyariragwo ni indo inya anjirite kia mbere ni mwitio tondu mundurume no arege kwirwo no arege gutarwo no arege gutarwo na no atue ni oi maundu mothe akijira kindu gia kere kiria kinyariraga arume ni arata muthurire uria wa arata ri no ukunyarire na uture utathiaga na mbere ni undu wa arata aria waingira thina wao akijira kindu gia gatatu kiria kinyariraga arume ri ni njohi ni uriu wa mihiriga yothe akijira maundu macio namo ni manyariraga arume akijira undu wa na ni aka na akatio thina thank you this is the thought no we wanjiraga Jesu ni aka na akatio thina ni agicoka akanjira ciugo hita ngiugika haha no cioneke ta ire urathoni ndakwira riu ndarerirwo ni social no ciugo icio ciugo icio agiciuga ri ingiciuga ha ingioneka tari urathoni no riu ni akinjiraga akanjira ati mundurume wothe angigia mwitio age kugia na mundu ungi umutara ri riu koguo ndagatarika na kacoka riu akanjira ungithura arata aria matagiriire uri mathingataga gwika uru na ugacoka ukure wi wiki ono kaino gwaku wi wiki ageja hwaini ri mwoimagarania ri o mundu akinyaga muhiriga wao agatonya riu hindi yo aragia horo wa mihiriga tondu ni kuma hare haranyuirwo agakenyonia illustration akanjirwo mundu akinya muhiriga wakwa ri agatonya atonya gwake agakora mukana ciana koguo nowe wikuo no uri atinda akirwo ri akageria guka kuimpuku gutuma wikeke ndungikika undu ucio ngi ni njohi arume aria manyaririkite ni nyamu yo itagwo njohi mendetie migunda igathirira kirabu andume aria manyaririte micii makarega guthomithia ciana wadirikania rwimbo njugire rucini haha Kameme FM ngithi gupark ngari ruinitwo ni mutigeri John Demethio ati baba wegerekaga family riki gikorwo ndwamenya ni athire ni endirie kahwa ni anyuire njohi mungetho ngadamwona you know uhoro cio no nyariraga andu na riu ungicoka riu unyitithanio naka ni sorry ni gutumira kiugo kiu ndoiga ndakiborute ndakiboru direct kuma gwi cucu reke ndimete atumia na riu tiga John Demethio helwe bonie na ni hujagia na ruo muno rwa mundu witagwo JB Maina oigaga ati uri ari na mubango munene oigaga ni agaka nyumba ya ihiga nderaga ni ngaka nyumba ya mahiga na ndigana kumiaka ona githono ndire ingiamiakire ri arata ndikirabu na hikie rimwe noyu worio noyu wo no waigua riku ari kirabu na hiki boys chase after girls. Men chase visions. They chase different things. Yes, you know, you chase a completely different things. For boys, they chase the girls. For the men, they attract the girls. There is a huge difference. There's a huge difference. Yes. Men attract. Boys chase. You don't need to chase after them. You don't struggle. Men attract. And now they get how othure. Yeah. No gutile mudurume wothe mwega tiwi othuraga eventually ni guthurwa athuragwo. Unfortunately, women in most instances choose the wrong. Oh yeah. Make the wrong choice. Yes. Many factors. So no wajokirie kire kwa gwenda kuria tondu kia misconception tondu ni tukoretwo tukiona kaingi mudurume uranyua project ino karucini kana whatever atumia hihi ena wake umwe uria official hena angi mataramenyeka you know wathia wana hau you know kuguo
it is okay for a man gukorwo agifocus na mutumia umwe kana na vision abe yake. Nĩ wega umenye o ũrĩa toguo ndoiga wona wa chase after the girls you will eventually lose your vision. Na rĩu ngũcoka kĩrĩkanĩro njuge he mũndũ wetagwo Samson arĩ na hinya wothe waheanĩtwo kuma kũrĩ ithe witũ nĩguo mũini wa rwĩmbo oigaga mũndũ ũcio oragĩte mũrũthi na moko make we mwene akoraga ndũmba na moko make we mwene arĩ mũndũ mũũgĩ he hĩndĩ ĩmwe ahĩtire mbwe 300 ũtukũ ũmwe agĩcina ngano ya Filisti. Mũndũ ũcio he hĩndĩ ahũrire andũ 1,000 na ihĩndĩ rĩa ajombo na badanke. Mũndũ ũcio mũndũ ũcio he hĩndĩ akuire ngĩti akĩmĩtwara mairo 3 miles in we used to translate it by multiplied by 1.6. Yes, no mũndũ ũcio how was he subdued? By a woman. On the laps of a rose woman. Ciana ciakwa boys a rose woman. Ciana ciakwa cijeraga si manzi wa nguvu. Ni manzi alikuwa ashagwarwa na majamaa moja. Leo koguo guide mũndũ ũcio koguo that's how he lost it. Yes, so you chase after them if you think you can, but men don't chase. Men attract. Yes. How could you know to? Na niteta maundu maingi muno. But ni turigia na kanya kangi, but ungienda ni twaria maundu maingi no ni kaundu kariku utangienda turiganirwo ona tukihingaga. Okay, ingienda kuga ati men aromeri ni kufanga mafangaga they plan. Okay. Boys pray. Okay. Yes. Men plan. Yes, men plan. Boys they play. Organize. They organize. Sit down and lay strategies. Right. You know, boys are schemers. Yeah. They are praying. Players. Yeah, they are prayers and schemers. Where? Men are strategists. They plan. Yeah, they organize. They organize. You know, so there is a thin line between scheming and playing and strategizing. Yes. So ask yourself, where boy ka uri mudurume. Riu ungikorwo ni raikara kwa maituguo uri na miaka 30. Please rugama mbere ya gicicio. Waririe mundu ucio kona hau thiini. Wakorwo wi kwa nyukwa na wi na miaka 30. Urugame gicicio-ini. Waririe mundu ucio kona hau thiini. Nejo tutigitie ndagika imwe. Is it possible ona mundu na 30 years raikara kwa nyina na kinake to be groomed from? Yes. Is it never too late? It is possible. Possible. Mundurume wothe utakinyitie miaka 50 no agaruru. Okay. Akinya 50. Akinya 50 ni gone case. The gone case. The case gone. Yes. No that haya mage salvage. Haya mage tharwo. Yes. No ginya wende we mwenyewe. No ginya wende na utige kwenda the sweet things, you know. Let me also maybe put it like this. That boys will most probably pursue that which is sweet. They want sweet things in life. For men, they want to sweat. So that they can achieve the sweet things. Okay. But the boys, marenda muturire microwave solutions. Soft life. Microwave solutions. Marenda makora irio irenduge. Nwira no gwikira microwave na kuhinya ndagika imwe ihiuhe marie. No, a man sweats. Yethaga irio icio. Nigetha irio icio cioneke. Na karehe na ucio no mundurume gwiciria uri ugo sweat. Nigetha kindu kiu kioneke. We wakorwo wi mundurume mana uraria gwaku. Utaswetete. Na ndui kuri irio ciuma. Na nduramenya kuria ciumire. Urugame ona we gicicio-ini. Waririe mundu ucio hau thiini. Tugikwenda kuria Brenda ni jero turigia na kanya kangi. Toguo ndoiga ngoragwo PCA kanitha wa Presbyterian wa Africa irathiro. Nio PCA. Ndi mwihoko parish kimera giki. Niguo. Na nikuo ndiragitungata Ngai. Turi wabici cia Presbytery ire haria Sukari Road. Hetagwo Harmony Gardens. Harmony Gardens and Conference Center. Nikuo nakuo tukoragwo. Okay. No waragiria imwana arume. Ingegea na mweke ndikuga ndi expert. No heka undu ui. Kungitwa irimu ri. Ngitarirwo hari irimu
at least ndingĩkuo rĩu ndirĩ mũgĩ no kũngĩtwo irimũ ndireciria no nguo mahe namba ĩko mũno aukinyire matigũthĩria mũno ndamahe namba no ndĩmahe thĩna wa ndamahe namba mambagĩrĩria kũnyandĩkĩra message cia mĩhĩrĩga yothe na rĩu mahota gũtumia mũtumia wakwa arware no ndĩmahe tu 0722 99013 mandĩke message cia wĩra 0722990133 handũ ndĩraheanire namba rĩu hwaĩ-inĩ mũndũ aranyandĩkĩra I wish I was the pillow on which you lay your head this night. I wish I was the blanket that would cover you. Rĩu message ni mwena ndĩrĩ password. Rĩu yonwo nĩ mũirĩtu wakwa aratwarĩra nyina akĩona ndadi maũndũ marĩa arandĩkĩrwo rĩu koguo nĩkĩo ndakiuga mũndũ amenye thimũ ĩno ndĩrĩ password mamenyere mũciĩ wenu. Thank you muno Reverend nĩ gũka kwaranĩria na ithuĩ mũrori reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa but nĩ wakĩigua na it's okay ũngĩkorwo kĩrĩ hau and you're looking for mentorship tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ciarĩtwo oĩ maũndũ mothe nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte wahota gũkorwo hihi nĩũraigua tũtarĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire it's okay gũgĩetha ũtaro ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũgĩkorwo it's a journey by the way reke tũkinyie hau na ndingĩkoragwo ndĩ weekend tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo mũthĩ arĩ wa mwambĩrĩrio nyitanĩra nake cihanda 1:30 tabarĩra-inĩ ya nditimũrano no gwa kahinda gaka gwĩtĩkĩria Wangari na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki DJ Karis moke makerekererie kodi na niĩ ngũtiga na thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũkinyanĩrie Ngeto Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe.